Mandege pamoja na Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe ndundu ya athuri kuma ndũrĩrĩ cia Pokot, Turkana, Samburu na Gĩkũyũ arĩa maikaraga matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia ya rũgongo magĩcokania ndundu na gwĩcũrania njĩra njega ya gũcokia thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio. So tuangalie shida moja ikitokea hapa inaguza hata Nyahururu, inaguza hata Nyahururu. Hata tumewatumia wazee wengine wa Pokot hapa tofauti na wale na kutumia wale vijana hawa unaona wakikaa hapa kujaribu kueleza, watueleze pia ni shida gani iko, ndio tuweze kujua. Amani ni upendo, tupendane. Huwezi kata Mpokot, kata Mturukana, Msamburu itoke damu nyeupe, ni nyekundu tu. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ngero cia wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra matũũra macio mahinda kwa mahinda, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia aikari na gũtiga aingĩ ao moragĩtwo. Atongoria a matũũra maugĩte ũndũire mũhĩtũke na mahinda, kũgayũkanio kĩũteti, o ũndũ ũmwe na kwaga gũthomithia ciana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire ngero cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Na mko, you are very lucky. Mko na president mwenye anawasikiza saa hii. Atasikia mashida yenu na mulie na mulie na nguvu. Hii vita inaendelea hapa ni ukabila, siasa ndogo ndogo ya wasomi na wale hawajasoma. Anataka nyinyi muendelee kuendelea ndio hao waende kuboresha watoto wao wakuje tena wakuwe na nafasi kubwa kubwa katika serikali na yenyu inafanya nini? Inahangaika huko. Kwa hivyo tujali sisi wote, mdogo na mkubwa, amani. Atongoria a matũũra meranĩire kwĩheana na gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ makĩhinyĩrĩria ndũrĩrĩ icio bata wa gũikarania na kũhe indo cia andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ĩratabania kũhũthĩra icoka ciayo kũng'ethanĩra na njangiri na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Roniek gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Amani.